Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩu, aikari a Gwa Kairu makoretwo ndumaini na ũũ nĩ thutha wa kambuni ya utambia wa hinya wa thitima ya Kenya Power gũkua transformer ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka gũkĩrĩkana ĩrarĩ thũku. Initially transformer ĩkĩeherio nĩ yarutaga wĩra. And once in a while, of course, just normally, nĩ gũkora thitima nĩ ciora once in a while. But the specific day mũthenya ũcio yarutire, it was working. Then actually most of us were to akirima wira-ini, so that is the time to akirio generate kire transformer ne kuwiro, only to follow up and understand that it was taken by the KPLC people. Ene biacara marauga mihango yao ya omuthenya yambite kurugama kuona gutire wira makoretwo makiruta. Monetary ni turate mbeca nyingi muno todo na gedo survive waku no kinya probably wethe generator kana wethe solar. Na ni kaundu tarafa ngeire. Hilda Muthoni arutaga wira wa guthondeka njwiri akiuga customer ake riu mathamire kuria kuri na thitima. Irabidi omere mathi mathondekwo ha mathambio na macanurwo hange moke maria theru. Na riu amera uguo menye kumera uguo ni kumera mathie mathiete tondu ni hinya muno customer athia canurirwo hange na thambio acoke oke atumo. Hau mundu agate customer. James Buru na Buru nawe Patrick Maina nao magitariria ati omuthenya marahuthira shiringi ngiri imwe kugura maguta ma generator niguo gutwarithia na mbere wira wao uduria maugite ni hathara. Badekaga indo cia leather products na mishifi, wallets, dog collars na tuna challenge kuma Tuesday. Madere tuhetu, stira meet, time ire tuhetu todo wa challenge ya transformer. Ya bila yuko yikuwa on Tuesday ni adwa Kenya Power, magethi nayo, makiuga ini la leak. Ya wakora ina data, reu generate kumekira maguta. You are spending 1,000+. Because you see, you need to run all the equipment siya nyoba. At night, of course, you need the lights ya ginya siya security siko sioni. It's not been easy. Aikari ayari unimoreti ya kambuni ya Kenya Power kumashokeria thitima na ihenya utauria kwa hoteka niguwa mahote kushokeria mihangwini yao ya omuthenya. Tura hoya, transforme ya shoke, niguwa mawira maitu madhina abele, todo hau niho turuta amutu, niho turuta kamogate wa omuthenya, niho school fees toko lutasia na igishoka. Na wako wero gothio ole. Ma motorera ni okolitoha hadwini hakameme TV yetagogena wawadurwa.